Rere tiritaria mbere aikari a Nyandarua marekora na mbica ĩno ya gukua mwĩrĩ na moko thabarĩ ndaya kumana na guthuka gwa barabara. Arata hamwe na muingi wa itura ria Mugumo mareyumĩrĩtie nĩguo kũnyitanĩra na bamĩrĩ ya mũtigaire EUNICE WANJIRU kũmugĩra ũhoro. No igongona rĩrĩ rĩramba kũgagaya kumana na guthuka gwa barabara ĩno. Ngari ĩrĩa ĩrakuĩte mwĩrĩ ĩrakwama ndoro-inĩ nona yatindĩkwo kũrarema na andũ marekora matarĩ na wĩki o tiga kuoya mwĩrĩ wa Wanjiru na kũũkua na moko makĩria ma kiromita 2. Na thutha wa kũgiĩka na mĩnoga, mwĩrĩ wa Wanjiru nĩ ũracokire gũkinywo mũciĩ-inĩ gwake o itũra-inĩ rĩrĩ no ũrahurũkio. Aikari a mwena ũyũ makĩũria thirikari ya kaunti ĩno ya Nyandarua gũthondeka mabarabara kuona matũraga rwĩmbo rwa kũnegena. Gaka ka kũingĩra harĩa kau nĩko twĩna atwarire bara ĩngĩ mwena ũrĩa ũngĩ, kau nĩko tũrenda tũthondekere twahurũkia mũkũrũ na thĩna mũingĩ mũno. Tũngĩthondekerwo bara nĩ twateithĩka, ona tũtiendaga kĩndũ kĩngĩ o bara tu. Tutikwenda mbia ciao mũkahoindĩ ya uteti na rĩu kũmatigwo nĩ tandũ aya abunge aitũ kuma rĩrĩa twamathurire rĩ ndũkona mũndũ acokeroketie magũrũ make na guoko. Rĩu barabara maũndũ mothe ũkũrĩte maũndũ mako juge gũkũ ndũkona barabara nĩ thũku mũno. Tau barabara citũ nĩ njũru mũno, maĩ mamwe tũtionaga. Tau hebwa gũtũ enjerwo rũgongo no ndagwa nĩ atuĩkire cuma. Makihe aikari aya mwĩhoko atongoria arĩa marekinyĩtie mathiko-inĩ maya nĩ maugĩte wona mbura yakia mĩhang'o ya gũthondeka mabarabara maya nĩ kwambĩrĩria. Nĩ tũrenda to make sure gacĩra kau nĩ kangĩragerekire wega, no nĩ ũndũ ũrahanĩkire mbura yurĩte na gũgatondora mũno nĩkĩo gũtanarutĩka. But nĩ ngũmwacua atĩ wĩra ũyũ nĩ ũkũrutwo na haha kĩanda hatarambatĩka tondũ wa kĩrĩma nĩ tũrarehe itinga rĩtagwo doza nĩgetha rĩhagũithie hacoke haitwo mahiga hanyoroke wega. Koguo brother James ũgĩaka thukuru na niĩ ngũ make sure njĩra ĩyo nĩ ĩragereka twana tũhote kũgera hatarĩ na thĩna. Ambao walikufa Mai kama wangeulizwa barabara ama uhai, wangesema waishi uhai watembea miguu. Hii mvua ambayo imekuja shauri ya Mungu tu. Tuombee nchi yetu. It is not only here in Lorie, it is everywhere. We have several projects here. Famĩrĩ na arata nĩ magwetete Wanjiru ta mũndũ ũrarĩ mumandũ na ũrehothete ona harĩ maũndũ matiganĩte ma itũra rĩrĩ. Twanarĩa thĩna na nĩ sorry ũnjohere. Twagĩte ngũ ũkiuma cukuru woka na mũtharaba ũrĩa ũgwĩte kana tiguo na tũkaruga cai. Amen. Mũtharaba na ndwakorwo ona wakanaga wega mũno na maguta tondũ ũrahora. This is what called duty. Wĩra ũrĩa ũhetwo ũgeka atĩa ũkaũruta na kĩo. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.